Oro ringi ngakunyita ugeni na ndirehoka ni urathie na mbere wega, na angikorwo wacemania na page ino rita riaku ria mbere, karibu sana na make sure ni ura subscribe. Mzima ni mutangathi twendete muno na uri iheo mwanya mwanya to tangathi wa mathako, muthaki wa thenema cia ngerekano ni tuonaga mwena wake wa YouTube akirekereria ngerekano makoragwo magithaka, na ni muhuri wa show nguthi. Rimwe ni tu muiguaga thiini wa tabarira acanjamuka mena kihenjo riria Baby Tops atari kuo kana ari rutha, na makiria Mzima ni muini twendete, na anakorwo agitunga nyimbo na agacina rwimbo ta rwa sponsor na mufia ruria rwakorirwo rugitamba muno. Mzima thutha wa kuoya break nini woinini ni acokereirie na comeback ya new single yake ni rwimbo ruretwo Ndukandunye uyu, na ni tururite ngoro yake kuri mistress urenda gukorwo akimutunya mwendwa. Mzima mweri wa September for a few days arari na ihinda iritu riria kana gake ka mumwe ga kahi karorite, no ni acokire gukorwo agikona. Koguo fans kuona rwimbo rwake rweru thutha wa ihinda riu ni macanjamukite muno, na rwimbo ruu rugakorwo rugicanjamukirwo mwena wa YouTube kuria arurekereirie, na nginyagia ihinda riri ruthiete views makiria 40,000. Melody ya rwimbo ruru ni ria Mzima, na ungiruthikiriria ni ukuigua akihoya muhiki umwe wina ndogo yake wendo na muthuri wake akorwo tu atakumutunya muthuri wake, akimwira giki nikio gikeno giake, na agakorwo agithaitha muhiki ucio Jolene akimwira ati ni muthaka muno na ari na indo ciothe muthuri wake angikorwo akiririria, koguo na gitio kinene ndagakorwo akimutunya muthuri ucio uria ni gikeno giake. Ni rwimbo ruthaka muno na kuri aria marauga arutite inspiration rwimbo ruria rwa Jolene, koguo thie uruthikiririe ucoke akorwo kirekereria comment ya comeback ya Mzima ni ndeto iria itukinyeire ihinda riri. Tuonane in our next video, thie na mbere na gusubscribe. Guku ni gwa Gikuyu Community News, make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia, gwakia atia na gwatuka atia.